Kamiti ino iruguritie thutha wa mibango ya gutua tauni ya Thika mucii munene hamwe na maritwa ma mithubari ingi 7 kwandikithio ngatheti-ini ya Thirikari na kuria itanyitwo gukorwo irekereirie riboti yayo muthia-ini wa mweri ukite. Industrial smart city tumithondeke nigetha nayo ihote kuhe andu aitu ciana nini mawira yuthi aitu andu agima tuthondeke ongo ni mafactory maria mekuria nigetha na andu a biashara makorwo huria biashara onao biashara ni kuonekana kuu tondu kuu ni ku turenda gukorwo ati kuu ni ku wonjorithia wa Kiambu gukorwo uri thiini wa Thika Industrial Smart City. Kuongererwo kwa mithubari kuma mithubari 6 nginya 13 kaunti-ini ya Kiambu gutanyitwo kugacirithia motungata kuri muingi ta uria ngabana Kimani Wamatangi aratariria. Tuguteithika tondu municipality twarikia guthondeka municipality icio hari ugai wa mbeca World Bank makagaya mbeca iria maheanaga cia guteithia macity kwina uhotekeku ati mbeca icio cingiheanwo no tuteithike nicio na muno makiria mbeca icio tungiheo cia municipality ciothe mbeca icio ni guteithia andu a Kiambu ona ingiaga mbeca itwiketie guka mwaka uyu kana icuke mwaka uri kuri twina municipality ri ni kuga ati onaguo services ni ciakinyerera andu na njira iria yagiriire. Wamatangi arataririo na magikinyanagiria mibango ino no muhaka makorwo makimurika maundu ma bata ta uhoro wigie urimi guku akiuria muingi gwitikira kunyitanira. No nginyagia tutigie kundu muigi wa ng'ombe rithiaga kaiga ng'ombe yake na agakama na gwako gwi kundu kungikurio thara tungituika ati Kiambu yothe twamitwe ta kuria Huruma kana Dandora kana kundu kuria kungi ni twerehera thina. Na mwena-ini wigie uhoro wa mitaro ya gute mai ma giko thina uria ugomeire matauni maingi kaunti-ini ino amwe ya aria mahetwo wigiririki wa gutongoria kamiti ino magitariria moguni maria megukorwo na mubango uyu. Ti undu wa bata ugekeka Kenya gukira uyu uria ukuhotithia andu meyugire uria mekwenda gwathu tondu wona warehe services kuria turi ni ithuĩ tũriugaga ũrĩa tũkwenda twĩkĩrwo. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.